Ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka ni urathie na mbere wega na ngikorwo ndu subscribe make sure ni wa subscribe. Turarie ndeto cia Wairimu wa Muciri uremetwo kuhitha gikeno giake na oikaine muno ta Mama Africa na ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na ni YouTuber munene muno ukoretwo giteine kia mbere kuhuthiria andu aria mena mauritu muturire-ini kumahuthiria muturire wao nekaga ndeto eno through kunyitanira na andu angi ni twana muona akinyitanira na Karagwa Muraya na arata ake aingi a hakuhi kana andu mari na ngumo gatagati ga bururi na ni akoragwo agithie na mbere na mawiko make mama wega magwikira andu thimairo twanaririkana hindi ya gukungwira birthday ya mutumia ugwitwo Miriam wa Muthungu na ni akorirwo gite kia mbere gukorwo agi surprise Miriam wa Muthungu na keki. Ririkana hindi yo ni hindi Miriam wa Muthungu athiaga through a hard time ni tondu akoretwo o hindi ahurukia muthuri wake na fans a Wairimu wa Muciri across all social media platforms ni matigwo na gikeno na matigwo ona makirekereria ndumiriri ciao kuri Wairimu wa Muciri tondu ni agukungũyagira muthenya wake wa guciarwo. Muini wetagwo Anwar Lawrence ni agutongoretie aini gukorwo agikungũira Mama Africa through a surprise birthday na Wairimu ni aremwo ni gukorwo akihitha gikeno giake na nginyagia maithori thutha wa gukorwo akiamukira ndumiriri nyingi muno kuma kuri arata ake. O toria ndakwira Wairimu ni muiritu mwiruteri na akoragwo gitikia mbere ku make sure ati andu aria mamurigicĩirie na marathie through a hard time twanamuona hindi o ya Miriam wa Muthungu ona hindi no Mary Lincoln arathiaga through a hard time ni turamonirie agitwarana nake kanitha-ini na ni arata hakuhi koguo ni muiritu urikio na muiritu wendete gu support angi guku gwa Gikuyu Community News. Turamwendera muthenya mwega uihoirwo ni gikeno. Tuonane in our next video. Thie na mbere na gu subscribe.